Sesheni ya Inooro TV. Maria tukuhariirie Inooro miaraho. Family itanyiheire 30 gutigwo itare uikaro tigania ithwiro kumana na muiyuro. Aikari au Mandela ikipia gutetia uthukangu wa barabara uria uhatikite mihango mwena ucio. Thirikari kuruguria mashini 10 cia kumithia mbembe kaunti-ini ya Nandi kugiririria hathara ya magetha. Na aikari a Tharaka ya Rugongo gutetia wongerereku wa ciiko cia uici wa mahiu. Mwahoko wako ati muthenya waku uyu wa tariki 22 mweri wa 11 ni uthiete na mbere na gutamburuka na njira igwete na urio mihango-ini yaku ya kwimathira mugate wa o muthenya. Twi haha tukumenyithia maria mothe mahanikite gukinyiria ithaa-ini riri ria thaa 7 mohoro-ini ma Inooro TV ma Inooro miaraho. Ngatho cia mwanya ni njitagwo Harun Njoroge wa Mainana. Tukiambiriria tumurike maundu ma mbura ya muiyuro ya El Nino kuria munini wa President Rigathi Gachagua augite ati ni hahuritwo ni magavana aria marauga metereire uteithio kuma kuri thirikari nene wa kung'ethanira na mogwati ma mbura ya El Nino oriri mabatie kuhuthira kigina kiao kia hinahi na kurekereria kienyu kia budget yao kuhatura aria mahatiriirio ni muiyuro matura-ini. Maya mahanikite thutha wa atongoria matiganite gukorwo magiteta kwaga kurutithio wira kwa mbeca iria thirikari nene yaugire cigukorwo igicokaniririo kung'ethanira na mogwati ma mbura ya muniko. Gachagua ni atugiritie aria makoretwo magithukira thirikari uteithio wa gukinyaniria kana wa gukinyira aria mahatiriirio ni muiyuro icigo-ini itiganite cia bururi. I want to thank our development partners and humanitarian agencies for the support that you continue to give the people of this country in intervening at this very difficult time. I wanted to make a clarification because it's important that we do so. During our last consultation, we did agree on a coordination framework between the national government, the county governments, and our development partners. And we did agree that the county coordination teams that are co-chaired by the county commissioner and the governors will be the forum through which to channel help. We did appeal to our development partners to upscale their level of assistance, and I'm grateful that that continues to flow. We did commit as national government to set aside funds for this intervention. We did appeal to the county governments also to consider channeling funds for this intervention. However, there has been a misconception that some county governments have been waiting for the national government to give them money for this intervention. That is not the case. The national government will provide funds through the county coordination teams. The development partners and humanitarian agencies will do the same, and we expect the county governments to do the same. We are therefore a little bit shocked when we see governors complaining that they are yet to receive money for El Nino from the national government. Such money is not forthcoming. They are expected to use emergency money within their financial provision and to reallocate money within their budget to intervene for the people that they govern. I therefore want to thank many governments. We have seen very serious intervention in the county government of Wajir, Mandera, Garissa, Kwale, Sia, where the county government has set aside funds to complement what the national government and the development partners are doing.
I want to urge and request other counties to do the same within what they have from the shareable revenue, the emergency component, and whatever else they are able to reallocate to commit funds to assist victims of flooding and to see what other interventions that they'll make. As a national government last week, we released 2.4 billion Kenya shillings as an initial injection into the effort, and will continue to inject more as we proceed on. Turi o riboti-inĩ icio cia mũiyũro makĩria ma bamĩrĩ 30 itũũra-inĩ rĩa Amatu Kĩanjaĩ tigania ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Meru matigĩtwo matarĩ ũikaro thutha wa mwaraho wa maĩ maumanĩte na mbura ĩrĩa iraura kwarahĩra mĩciĩ yao. Aikari acio arĩa marakaĩra thirikari ya Meru na ya bũrũri cimateithie maugĩte marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, kuona ona cioro ciao nĩ ciarahĩirwo na ingĩ nĩ marĩkĩtie gũthamio kwao. Ona kanitha ithatũ mwena ũcio itirathiĩka thutha wa mbura ĩno ĩrĩa yurĩte ciumia igĩrĩ rĩu kwaraha matũũra-inĩ mao, na ona mĩgũnda nĩ mĩarahĩre, na rĩu ona arĩa mathamĩte kwao marahoya ũteithio wa irio na neti cia kwĩgitĩra rwagĩ rũrĩa rwĩhĩrĩirie mwena ũcio. Shinda yetu Kĩanjaĩ maĩ nakuya inamomoa poma zote, hata manduka inamomoka. Sasa sisi tutena mtu wa kusaidia, tunataka mkubwa wetu. Tuko kwa maji siku 5 na ilikuja kama Monday mpaka kwa leo. Tuko kwa Sinda hapa Kĩanjaĩ juu ya hii maji. Hali kumeharibika, mashamba yetu yote yameenda na maji, watoto wote wanaumia na maji, choo zote zimejaa area yetu, nyumba zote zimeingia na maji. Hatujui ni wapi tutaweka watoto wetu. Hata umbu inaweza yani tunaumwa hata na umbu nini. Lakini sasa hiyo pesa mnasema ilitengwa kufanya ABCD, ni mambo ya uongo. Ilitengwa ni wananchi wako hapa. Kuna pesa mwenyewe imetengwa kweli? Hakuna pesa imetengwa kufanya kazi. Ingekuwa imetengwa na wanajua maji na kujanga inaja hapa hivi na inatoka na choo. Hiyo hakuna pesa ambayo hakuna mpangilio kama mimi nimeona kivyangu. Tumurike mawega ma mwaraho riri mwaraho wa mbura ya El Nino rathie na mbere kugeragero kundu gutiganite. Aikari a itura ria Mayanat Laikipia ya Rugongo ni manjiriirie kwenja mitaro miriku niguo matege maĩ ma mbura ĩno niguo magacoka kũmahũthĩra riũa rĩara. Mĩgũnda-inĩ wa ĩka 200 nikuo aikari a itura riri marĩ ũnyitanĩri-inĩ na ikundi itarĩ cia thirikari manyitanĩire kwenja mitaro ĩyo niguo matege maĩ ma mbura ĩrĩa ĩraura na magacoka makahanda nyeki hũgũrũrũ-inĩ cia mĩtaro ĩyo niguo kũgirĩrĩria tĩri ũrĩa ũrĩ na ũnoru ndũgakuo nĩ kiguũ na mũiyũro. Tabarĩra ĩno ĩrĩa iretwo Half Moon ĩratanywo gũteithia mũingĩ kwĩgĩra maĩ rĩrĩ kana kwĩigĩra maĩ rĩrĩ maratherera niguo magacoka mamahũthĩre kwara, kuona itũra rĩu nĩ rũgũmagĩrwo nĩ riũa, na aikari marauga rĩu nĩ mekwanjia gũkinyanĩria ũgĩ ũyũ mĩciĩ-inĩ yao. Katika hii jamii misimu 3 ama 4 zimekosa kunyesha kwa sababu ya tabia nchi, na kwa sababu ya hayo wao wananchi wamepoteza zaidi ya 70% ya wanyama mifugo yao. Na unajua hiyo ndio maisha yao, hiyo ndio bange yao, hiyo ndio shamba lao. Na hasa maoni kubwa ni kwamba kuna maji mingi ambayo yanapotezwa, mvua inanyesha, maji tunatopoteza. Lakini kwa sababu ya hizi mitaro ambazo zimejenga, hiyo maji imeweza kutegwa, na kwa sababu ya kutega hiyo nyasi nyuma ya hizo mitaro ama hizo mitaro zinamea, na pia hiyo maji inaingia ndani ya ardhini na inaenda kufeed kwa hizo mito zetu, na maji inaweza patikana kwa jamii na mifugo ambao jamii wanaozunguka katika eneo hili. Kila mtu atakuja na ng'ombe yake 2 aeke hapa na itakula nyasi na utapata maziwa, itakuwa faida kwako, na hata hiyo ng'ombe itanona ukiuza itatoa. Tuikare oku Laikipia kuria amwe nao magagĩtio nĩ thĩna wa mbura kuria aikari a itura rĩa Gĩthũci wodi-inĩ ya Umande kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ makaire thirikari ya kaunti ĩyo ĩmathondekere barabara, kuona nĩ maratangĩka mũno nĩ mĩthiĩre makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura. Mateta maya meyumĩrĩtie thutha wa mathiko mamwe gũcerithĩrio mũthenya wa ira kumana na barabara gũthũka na gũcũngĩrĩria aikari gũkua mwĩrĩ makĩria ya kilomita 2 ta ũrĩa Julius Kareithi wa Munene aratarĩria.
Kimera-ini tureke mbura nĩrĩo barabara nyingĩ matũũra-inĩ itenderaga na mũno kũrĩa gũtekĩrĩirwo ũthii wa na mbere, na ihinda rĩrĩ nĩrĩo aikari mamũrĩkaga ũtongoria wao nĩ kwaga gũkinyanĩria tabarĩra cia bata ta waki wa mabarabara. Itũũra-inĩ rĩa Gĩthũcĩ wadi-inĩ ya Umande kaunti-inĩ ya Laikipia, ũthũkangu wa barabara ũcũngĩrĩire gũcerithĩrio kwa mathiko mamwe mwena ũcio, aikari makiumĩra na gũkua mwĩrĩ kilomita itanyihĩire 2 ngari ĩremetwo nĩ gũkinya kabũri-inĩ. Gĩtarũrĩrio maithori makwa mũthenya wa ũmũthĩ, ciana ciakwa ngĩkorwo ngũcoka gũcikuaga ũrĩ na wĩ wĩra-inĩ na nĩ niĩ ngwandĩkĩte rĩ, ũreka atĩa baba, ũreka atĩa ta Joseph mwena gavana. Turore kũndũ gũkũ nĩ ũheanĩte irĩko nyingĩ na irĩko iria ũheanaga ndũhingĩtie. Nĩ twagũrire barabara na mbeca citũ cia mĩhuko nĩ ũndũ wa ndaraca kwaga gwakwo, nĩ ũndũ andũ matingĩhota kũringa, na ningĩ ona barabara ĩyo na twamĩgũra ndiacokire gũka gwakwo, ona ndiokire gwĩkĩrwo maramu. Aikari marauga atongoria matuire mamereire gwakĩrwo barabara ĩno, ĩndĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo, kĩgirĩko kĩao gĩkĩyumĩria makĩria rĩrĩa kwaura. Tondũ akorwo piũ nĩ tũhetwo atongoria rĩ na magetĩkĩra gũtũrutĩra wĩra rĩ, ũguo twakua mwĩrĩ tiguo tũngĩkua. Nĩ ũndũ tiguo ngoragwo, nĩ ndĩthambaga ngathera, no rĩu ndĩrethamba ndĩthambĩre kĩ na nginya gũcoka ndĩthambe njoke harũkio kũ ũcũrũ-inĩ ũcio tondũ nĩ ũcũrũ. Marauga ũthũkangu wa barabara ĩno ũcũngĩrĩire gũtharara kwa mĩhang'o mĩingĩ, ĩrĩa nĩ hamwe na kũremwo kumĩria magetha kuma mĩgũnda-inĩ. Na matũũra marĩa mangĩ mothe nĩ makĩtwo barabara, rĩrĩ no rĩtahutĩtio. Koguo nĩ tũkũhoya mũno ithuĩ tũke tũthondekerwo barabara ici, tondũ thĩna ũyũ tũrĩte kuma tũrĩ andũ anini, na rĩu nĩ tũkĩnehehire, nĩ tũkũrire, tũtingĩtĩkĩra ningĩ twĩtĩkĩre gũikare o ũrĩa gwaikarirwo nĩ andũ a tene. Marauga wona maga gwakĩrwo barabara ĩno nĩ magũtabania mĩrũrũngano o nginyagia rĩrĩa kĩrĩro kĩao gĩkaiguo. Na rĩu rĩ ta nĩ mũkũrũ ũguo rĩ, mwana ta ũcio wakwa akuĩtwo kĩndaya ũguo na njara rĩ, na gũkũ nĩ twathurire anene rĩ, na me mbunge rĩ, nĩ mbunge ya mũthemba ũrĩkũ, tĩkaba tũkĩmabute twĩkĩre andũ arĩa maratũthondekera barabara. Rĩu barabara ĩno ĩtũrenda ĩthondekwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Thegio Kareithi, tukihoke andũ a Umande nĩ mekũiguo nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia, na Umande ti haraihu na Nanyuki. Tũgĩthiĩ na mbere, Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ aheanĩte macini 10 cia kũũmithia mbembe kaunti-inĩ ya Nandi. Nandi nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikũragia mbembe na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ, na macini ici nĩ ikwehereria arĩmi hathara ĩrĩa monaga rĩrĩa mbembe ciao ciaga kũũma wega ũguo igathũka. Arĩmi marĩma na kũgetha mbembe kaunti-inĩ cia Uasin Gishu, Nandi, Trans Nzoia, Vihiga, gatagatĩ ga kaunti ingĩ kũrĩa kũrĩmagwo mbembe na gĩkĩro kĩnene. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbembe icio ithũkaga thutha wa kũgethwo. Arĩmi thutha wa kũgetha manĩkaga mbembe ciao riũa-inĩ, no rĩmwe nĩ ciagaga kuuma wega ũndũ itangĩthĩo, ũndũ ũrĩa ningĩ ũrehagwo ũgwati wa thumu mũthemba wa aflatoxin. Thĩna ũyũ waya gũthira thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi kwanjia kũhe arĩmi a mbembe macini cia kũmithia mbembe iria marĩrĩhagĩra thogora wa thĩ. Mahindi itakaushwa na shilingi 70 shillings per bag, ndio itaenda tutakausha naye. Hii dryer umezindua siku ya leo, in 3 hours inatoa moisture kutoka 26% mpaka 13% in 3 hours only. Na ni katika round moja inatoa 150 bags of maize. Linturi ni orĩtie arĩmi menderie thirikari mbembe kũhĩtũkĩra rũhonge rwa irio nyũmũ NCPB handũ ha gũciga metereire marĩhi magacĩre na rĩmwe makaga gũkinya harĩ arĩmi maratanyĩte makinye. Na tuko na pesa ya kununua mahindi kwenu, lakini mwajua ya kwamba serikali haiko kwa biashara ya kununua mahindi na kuuza. Iko bilioni zile tumeweka za kununua mahindi ni kwa yule mkulima asikia akona pressure, hawezi kuvumilia, hawezi ngojea. Ndio tunakuambia usiweze kutapeliwa na wale watu wengine. Peleka mahindi yako hapa kwa NCPB ulipo na shilingi 4,000 within the next 72 hours ili uweze kwenda na mambo yako. Mbembe nĩ cirĩagwo mũno bũrũri-inĩ, ikĩrĩo na njĩra ya mũtu kana gĩtheri. Thirikari yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũhũra ũrĩmi ũyũ njeki na njĩra ya kũhe arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ nĩguo magetha magacĩre na mũrĩmi atigwo na mbeca mũhuko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki
wa Muchoki. Thegio Muchoki nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ĩrĩa ĩthurĩtwo nĩ thirikari kũrũmbũyania na ũkinyanĩria wa watho wa gĩcunjĩ kĩa 2/3 wa ũigananu wa mĩeke ya arũme na atumia nĩ yambĩrĩirie ciikaro cia kuoya mawoni ma mũingĩ. Gĩikaro kĩa mbere gĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa anyiti itemi kuma honge-inĩ itiganĩte marĩrĩirie na kũheana mawoni mao igũrũ rĩa ũkinyanĩria wa watho ũyũ, ũrĩa ona thengia wa gũkorwo wagathĩkirwo gatiba-inĩ ya kuma mwaka wa 2010 ndũrĩ ũrakinyanĩrio ũrĩa ũbatie. Wangui wa Mwangi nowe na riboti ĩno. Mĩhang'o-inĩ ya ũkinyanĩria wa watho wa ũigananu wa mĩeke ya arũme kwa atumia, kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ thirikari rungu rwa ministry ya gender nĩ yambĩrĩirie ciikaro cia kuoya mawoni ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Tondũ wa mbere tũcokie ngatho gwĩ president witũ, tondũ nĩtuonete rĩu nĩ onake nĩ augĩte na agatimiza, augire thirikari ĩno yake nĩ gũkorwo ĩgĩtungata na kurehe atumia wĩyathi-inĩ, na tũgacikena tondũ wa kũhe waziri Soipan gũtuĩka mũtumia ũmwe wa viongozi arĩa twĩ nao. Tũgakĩhoya ona thirikari ingĩ ici cia kaunti cia ugatuzi mafuate ũrĩa president witũ areka, nĩgetha uongozi witũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Maendeleo na mbere, na athuri a gũkũ nao matinyitaga mwana wa kairĩtu tabatiĩ gũkorwo agĩtongoria andũ arĩa angĩ. No gwa kahinda gaka ka mĩaka ĩthirangĩte, nĩ ũndũ wa gũkorwo Crown Trust ĩingĩrĩte gũkũ, nĩ tũkoretwo tũhotete kũmarĩria na magakorwo matigĩte behavior imwe cia kuonaga atĩ mwana wa kairĩtu ndabatiĩ gũkorwo mũnene handũ. Rĩu ngĩrora kuma gĩtĩ gĩa governor gũikũrũka nginya kĩa MCA, tũtirĩ na gĩtĩ kĩmwe elective kĩa atumia. Rĩu makoretwo tu makĩheo iria cia nomination, no rĩu nĩ tũrakena tondũ sheria ĩno yahĩtũka-rĩ, nĩ tũgũkorwo na ithuĩ twĩna nabathi itũ. Na ningĩ ona no njũrie korwo thirikari itũ no ĩbange kũgerera mũgathe president witũ-rĩ, no tũkorwo tũgĩhota gũkorwo ona tũtukanie constituencies, tũgakorwo mwena ũmwe mũthuri acagũrwo na tũkorwo na mwakilishi nake mũtumia agĩcagũrwo, nĩgetha at least tũkorwo tũkĩiganania mamlaka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ gĩikaro kĩrehete hamwe anyiti itemi kuma honge itiganĩte makĩarĩrĩria mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo harĩ ũkinyanĩria wa watho ũyũ ũrĩa wagathĩkirwo gatiba-inĩ ya mwaka wa 2010, no nginya rĩu ndũrĩ wahinga. Ũtongoria wa atumia Kajiado ũkoragwo wĩ thutha mũno, tondũ tũngĩũka ũhoro wa itĩ rĩrĩa cirathuranwo ũgakora gũtirĩ atumia mahĩtũkaga ona MCA, tũtirĩ na position yona ĩmwe, no arĩa maraheo nomination rĩngĩ ona matikoragwo mageretie kũrũgama makagwa, koguo mapikagwo just from nowhere. Ũndũ ũmwe ũhinyĩrĩirio gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ gũkorwo watho ũyũ ti wa gũtetera mĩeke ya atumia, kuona gatiba yugĩte mĩeke-inĩ yothe ũigananu wa arũme na atumia ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ gĩcunjĩ kĩa 2/3. Maslaha ya jamii yote, sio wa mama tu. Tunaangalia hapo baadaye kama maneno itabadilika vile iko saizi, kama itabadilika na itakuwa wazee ndio watakuwa na shida, ni nini itatoa hiyo shida ambayo wazee watakuwa nayo hapo? Ukiona kila pahali wamama wako chini, kesho itakuwa wazee. Sasa sisi wote tupiganie kwa sababu uchumi ya kesho. Ndũngĩ wĩkĩrĩirwo nĩ bata wa atumia kwĩyumĩria kũhũranĩra mĩeke nĩguo kũnyihia ithenya rĩa arĩa mangĩbatara kuongererwo na njĩra ya gũthukĩrio mĩeke. Ndio tunaweza tengeneza sheria inayosema jinsia zote ziwe sawa, lakini ni jambo lingine pia jinsia kuamini kwamba ile kazi hawajakuwa wakijiamini kwamba wanaweza, waamke na wajiambie kwamba wanaweza. Watumia makorwo mũthitare wa mbere gũthurana na kũhe atumia itĩo iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa county government. Magerie mũno at least kũhe atumia leadership, tondũ tũkĩrora ũtongoria wa atumia Kajiado wĩ thĩ. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado, kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwara ciikaro ici cia kũngania mawoni ma mũingĩ kaunti-inĩ iria ingĩ ciothe cia bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui nĩ riboti ĩyo, na riboti ĩyo yaku nĩyo gũtũhe kamweke ga kwamba kũhũmũka o hanini tu. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraya, tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho.
tunataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709-767-000. That is 0709-767-000. The Harbourland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulanu barabara-inĩ ya Salagate bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250 ũkĩrĩha cash, no ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Dithepeno no wegorere broti wegere pori Imara Lands tukureheire Barizi City Joska Phase 10 ne koiriga wega thitima na mai on site farafara ne graded all weather access ne dagika 10 umete Joska Town cash offer ne 525,000 korehana installment ne 585,000 deposit 150,000 balance orekie na mieri 6 Rezimo 0717444333 Imara Lands Investments Limited. Shamba kwa wote, title deeds kwa wote. No genda rwimbo rwa mwaka wa revival ruingire thiini wa thimu yaku urahinya *811 344 hash ukegwatira rugambi ruru thiini wa thimu yaku no ririkane Inooro ni mucii wa aini othe. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Ungirola rwaruero mokaga ICU ni aria mena gathina hau kabere na makorwo menawe murimu wa sukari diabetes mwina mundekie dekiai mutindekie dekiai na goko igera we tiga takwira otigi wirorere mandazi ni hana kule mandazi breakfast
Gatho nä gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä nä twacokereria tå thiä na mbere na mohoro rä u twambe tå hiå ke kå rä a kauntä-inä ya Siaya kå rä a andå erä arä a marekå ä rwo kå raga abithaa ũmwe wa borithi aumagarä tie igeranio mwena wa Siaya thikå igä rä hetå ku nä moragä two kä roko kä a å thä kå ringana na komanda wa borithi Siaya Cleti Kemboi borithi marakunyä irwo nä må ingä kå rä a ekå ä rwo aya marehithä te na kwerekeria borithi må ciĩ-inĩ ũmwe na thutha wa borithi gwathana mahingũrĩrwo nĩho ekũĩrwo aya marambĩrĩirie kũrathũkia rithathi mĩcinga ĩrĩ ĩrĩa yatunyĩtwo maabitha a borithi nĩ ĩrĩkĩtie kuoneka nyũmba-inĩ ĩyo na oho mahithũkia mabanga na mĩguĩ ĩrĩa ĩrekũo nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũhagagia aikari maabitha aya rĩu marethana na mwene nyũmba ĩno na ũrĩa kũratuĩka nĩ ahotire gwĩthara. To that shooting, eventually 2 suspects were neutralized. We are yet to confirm the identity. Uzuri, we have one suspect ambaye bado atatusaidia kutambua wale wengine. Katika ile investigation yetu ile preliminary tumeangalia ya kwamba hii ni kama a syndicate ambaye they are operating towards maneno ya radicalization, maneno ya terrorism. And we want to thank members of the public who have been assisting us in this operation by sharing information. That information was very valuable and it has assisted us to secure. Also, we have recovered the 2 firearms which were taken from the police officers. Githie na mbere komishoni ya kũrũĩra ihoto cia andũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ icakaĩte wongerereku wa wagarari wa ihoto cia andũ bũrũri-inĩ thengia ya makinya marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ikinyũkĩtie kũgitĩra ihoto cia Akenya. Mamwe ma marĩa komishoni ĩno ĩmũrĩkĩte nĩ hamwe na njũragano na kũnyitwo mĩgwate kwa andũ nĩ andũ marekũĩrwo gũkorwo marĩ maabitha a ũgitĩri, ũici wa mahiũ, ũtoi, kũhamũrithio kwa andũ kuma mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na ngucanio gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Akĩrekereria riboti ĩno mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Roselina Dede augĩte harĩ bata thirikari na anyiti itemi angĩ gwĩkĩrĩra harĩ kũgitĩra ihoto cia Akenya hamwe na ũigananu bũrũri-inĩ. Commiserates with the families of those who have lost their lives and reiterates that the right to life is sacrosanct and one that needs to be respected by all persons. Where it happens, thorough and conclusive investigations need to be carried out. The Commission sustains its call for the criminalization of enforced disappearance and the ratification of the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance. The Commission reiterates its call for the full operationalization of the National Coroner's Service Act so as to support investigation on deaths caused by violent criminal acts, extrajudicial killings, or deaths in Tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa kĩama kĩa arĩmi Loitoktok Kajiado ya mũhuro nĩ kĩambĩrĩirie kambĩini ya kũhanda mĩtĩ nĩguo gũteithĩrĩria kũgirĩrĩria tĩri gũtwarwo nĩ kĩguũ rĩrĩ mbura ĩraura. Arĩmi marauga mararĩ na mwĩhoko mbura ya El Nino nĩ gũkũria irio iria irĩ mĩgũnda no rĩu mena hahũ mbura ĩno yahota gũthereria irio ciao. Njoki wa Kĩbeca nĩ aratarĩria. Itora rĩa Oloitoktok Kajiado ya mũhuro gũtũrĩtie ngumo ya magetha ma irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ kumana na ũnoru wa mĩgũnda. No kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku rũgano nĩ rwacenjirie mbura yatiga kura kumana na ũcenjia wa rĩera. Arĩmi amwe nĩ mambĩrĩirie ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ ũrĩa marauga ũkoretwo na thogora wa igũrũ mũno. Oloitoktok ya chini hawapati mvua na kule forest wanapata mvua sababu ya miti. So hiyo ni moja. Na mambo ya kilimo, naona hii mahindi mimi nimetumia mambo ya maji. Kulima na maji ni ya kukodesha kwa sababu sina maji yangu. Kwa mwezi nalipa 50,000. Na kwa baada ya miezi 3 nalipa 150 kutumia maji. Mbura ya El Nino yarĩkia gũthira, wagi wa maĩ ũkĩriganĩra, arĩmi makĩrika kũhanda irio mĩgũnda. Mena mwĩhoko magetha mao nĩ mekũmateithia gũthondeka faida makĩria. No rĩu maraikara na hahũ irio ciao ciahota gũthererio nĩ kĩguũ. Tumekuwa na shida ya mvua miaka kama 3 tujavuna kiangazi. Hiyo mvua imeanza mwezi wa Novemba El Nino, mashamba mengine yamebebwa na maji, mengine yamefunikwa deposition.
Kama mimi nifunikwa eka 2 pale, 2 acres zimefunikwa mahindi na ilikuwa very expensive. Hata leo nimeenda kununua mbegu ya kurudishia shilingi 10,000. Kuona urathi wa riero rauga mbura ino iguthie na mbere kura nginya mweri wena mwaka turorete, aikari ni mambiriirie kuhanda miti migunda-ini niguo manyihie tiri gukuo ni kiguo. Kinya hau tukinyite muthenya wa muthi twarite miti 105 na ndio twajiriria program jeru muthenya wa muthi iria twa launch na our state house controller ya kuhanda miti ya makorofia. Twahanda miti itokugiriria kiguo gukua tiri witu ona irio citu guthukagio ni mai riria mbura ya neneha ta ihinda riria mbura ya eronini. Arimi aya mena mwihoko wa gucokia ngumo ya magetha mwena uyu manjiriirie na kumenyerera maria maturigiceirie. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njoki wa Kibesha. Thegio Njoki ni riboti ututhie kuria Embu kuria huri biashara nini kaunti-ini iyo ya Embu ni mamukirite mathomo mabata mauri na mauria mafataire kunyitanira mihango-ini ya guthingatithia ihoto cia umundu biashara-ini ciao ona njira cia kwandandura biashara ciao. Ruhonge rwa kurugamirira uhuri biashara kana huri biashara manyitanire na honge itiganite cia kuruira ihoto cia umundu ni manyitanire gutwarithia na mbere mathomo maya thutha wa kwirikana huri biashara aingi makoretwo makiagarara ihoto cia andu na njira ya kumenderia indo itakinyanirie ikiro na uguo kuiga mioyo yao hatikaini. Mathomithitio bata wa gwithemana na maundu maya maria mangicungiriria biashara ciao kuhingwo ona mangikorwo kana gwikora guoko-ini kuru kwa watho. Their products can fetch good markets outside the EU market. Issues of human rights and business are very key because you need to have an ecosystem whereby as you promote your businesses, you take care of the interests of others, both the consumers and the people that you are working with. To us, this is a very important event today that our people are exposed to what they are supposed to do rightfully so that they can also have a sustainable business. Because today, Embu tuthie Tharaka Nithi kuria aikari a matura ma Tharaka ya rugongo ni matetetie wongerereku wa uici wa mahiu matura-ini mao kuria andu eri moragitwo thiini wa mieri iri hindi ya matharikira ma aici a mahiu. Riu marenda honge cia ugitiri mwena ucio kugacirithia miriongo ya kuhitana na aici acio a mahiu aria mamagithitie thayo na aria mekaga uguo o hindi riria kimera gia thiguku kianjiriria gukuhiriria. Maya marahanika riri nao maabitha a borithi marikitie guikia ngano ekuirwo eri a uici wa mahiu itura-ini ria Urunduni aria marathiete gucihithia itura-ini ria Karutini. Kila siku, kila wiki, hakuna siku ya bure mbuzi inaibigwa 1, 2, hata mtoto inaibigwa, mama yake inabaki, mama inaibigwa, mtoto ya mbuzi inabaki kulia. Sasa tuko na shinda kubwa. Sasa tulipoatana tukapuata mbuzi mpaka kwa hiyo nyumba, tukakuta mama katueleza bwana yake ameenda kuuza mbuzi Katidini. Kutoka hapo tulipata sabueria wa area hiyo, akatusaidia akatuambia kuna mbuzi imeenda kufungwa kwa kilima. Kwa mlima juu sijui. Tunahitaji polisi wao wanapiga patrol kwetu kila usiku. Tunataka security. Hata tunahitaji hata police post hapa ikiwekwa hapa ni mzuri kwa sababu security itakuwa mzuri. Na watu wakiwa na security ndio wanaweza fanya biashara zao mzuri. Kwa sababu hata leo tumeshangaa sana kusikia watu wanaiba kutoka huko mpaka mbuzi zinakuja kufichwa huko. Na wakipitia hapa kama kungekuwa na hiyo mataa ya kumulika, angalau labda wangeonekana. Sisi tunaonekana kama ndio tunaweka wezi hapa. Tugithie na mbere atongoria na andu ethi kuma nduriri-ini cia Samburu na Pokot kaunti-ini ya Laikipia ni matwarithitie cikaro cia kurimira thayo na uiguano gatagati ka nduriri ici cieri. Kwa ihinda ria mwaka umwe nduriri ici cikoretwo igiikarania na thayo no tharikira cia ica ikuhi kuma kuri andu aria maracukirwo kuma kuri nduriri ingi cionekete kwenda guthoga uiguano uyu. Uhoro uyu uyumiritie giikaro-ini kiria gitafanitio mwena wa Muarak kuria kuiguanirwo kurora na kinyi andu aria maroka gucera guku kuma Baringo na Samburu. Mheshimiwa Sara Porere apate uongozini Laikipia North. Sisi hatujai kuwa tena na mambo ya vita, hatujai kuwa na mambo ya kifo, ni wakora tu. Na wakora tunawaambia sisi kama jamii ya Laikipia North hatuna kabila. Sisi ni jamii moja ambao ni ya Laikipia. So sisi tunawaelezea tukule mko kama shida ya kwenu inawasumbua mumalizie kwenu. Just nimesikia tu watu kutoka Samburu County
ama ilikuja hapa kufamia wajirani yetu, na hatutaki mambo kama hiyo, kwa sababu pale Laikipia si kama pande ile. Pande ile tu ni kabila moja huko Samburu County, ni wa Samburu pekee, na unapigana na Pokot ya Baringo, lakini hapa Laikipia mahali ya kabila yote, na sisi tunashikana. Ukiangalia paka yao Baringo na Samburu imeshafuka kabisa, na sisi tukiwa hapa Laikipia tunaomba kabisa, hatutaki hiyo ushafuko ikuja hapa kwetu. Ukiangalia wa saa hii hata wanajifunia hii amani yetu, kwa sababu hii masoko yetu ambayo ya Laikipia bado iko mzuri, na ndio hata wanakuja kutafuta chakula. Kwa hivyo tungeomba hata ambaye wasee wa huko waongeleshe watoto, wawashe kuja kuwa tu kusumbua watu kila wakati, kwa sababu hii kitu ambayo mtu anajaribu kwenda kutafuta kuiba kitu ya mwingine hakuna maana. Nashukuru kwa sababu wazee wa Laikipia wakishirikiana na vijana wao kutoka kwa jamii zote waliweza kushikana na kuhakikisha kwamba uhalifu huo haukutekelezwa. Kwa hivyo leo tulikuwa tunaendeleza tu mikakati ya amani kuhakikisha kwamba jamii zote zinazoishi katika eneo bunge la Laikipia Kaskazini na Laikipia kwa jumla wameweza kuishi na kufanya shughuli zao za kila siku bila mizozo ya kikabila ambayo imekumba maeneo kadha ambazo ni jirani wetu. Kwa hivyo leo tumekuwa na mkutano huo tukijaribu kufuatilia kuhakikisha kwamba ile mwanya ambaye labda kuna wawili watatu walishirikiana na wale walitoka nje, wazee wameweza kuziba na kuhakikisha kwamba utatekelezwa ambaye ina target jamii. Tugithie na mbere ruhonge rwa uthuthuria wa maĩ na utegi wa thamaki nĩ rũrugũrĩtie njĩra njerũ ya kũrĩithia thamaki iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ na njĩra ya kũhũthĩra nyũmba cia kũrera thamaki maĩ-inĩ mwena wa Kijiweni, Shimoni, kaunti-inĩ ya Kwale. Nyũmba icio iria cithundũrĩtwo ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa JICA irerĩkana ciĩna ũhoti wa gwĩtiria makũmbĩ manene ma iria cikĩringithanio na iria ciakĩtwo na mbaũ, na ũguo kũgacĩrithia ũrĩithia wa thamaki. Kuringana na munini kana murugamiriri munene wa ruhonge rũu David Mirera, ciũmba icio no ciciarithie thamaki tani 10 o thutha wa mĩeri 6. Tumeona kwamba keji moja ambao tumeweza kuitengeza hivi leo na iko tayari, tunaweza tukaweka zaidi ya samaki 8,000 pale, kama ni aina ya rabbit fish ama tafi ambao wanapendwa sana hapa Pwani. Lakini pia tukiangazia kama tutaweka samaki kama wale milkfish ambao tunaita mwatiko, tunaweza tukaweka zaidi ya 15,000 kwa hiyo keji moja, na wataweza kufua kwa muda wa kama miezi 5-6. Na hivyo basi tunakusudia kwamba tunaweza tukapata tani zaidi ya tani 10 kutoka kwa keji moja katika mafuno yaliyo mazuri. It is more sustainable if we use the circular cage like on this kind of on the sea, no? The square cages are commonly used only on the lakes. Mara kwanza tuletwa cages za mbao. Kulikuwa na changamoto nyingi sana wakati wa mawimbi makali, mvua, yani kukiwa na maji makali, hiyo ilikuwa inavunjika. Inatubidi tutafute misumari na tuende pale kufanya repair kila muda. Lakini sasa kwa huu utafiti mpya uliofanywa kwa cages za plastic, inaona itatufaa. Mimi kuhusu ninazungumzia, kama kuna mwingine yote ambaye kwamba anahitaji kufanya mradi kama huu, basi namkaribisha kwa hamu aje Kijiweni. Tukiuma Kwale tuthie mwena wa Juja kuria thutha wa hiti gukorwo ikinyamaria aikari mwena wa Nyacaba Juja kwa ihinda. Riu aikari a icigo icio ni maugite ciaigana kuria riu mambiriirie mihango ya gwethana nacio. Marauga ni manogete gukoragwo hindi ciothe magikaira ruhonge rwa nyamu cia githaka KWS rumateithiriria gucokia nyamu ici githaka, no makaya mao matire maiguika. Wambui wa Macharia ari na ripoti ino. Icigo-inĩ cia Nyacaba, Marafa na Wĩteithie mwena wa Juja, aikari makoretwo magikaya kwa ihinda kumana na kiagago kia hiti iria thiku imwe hetũku cioragire kamwana ka miaka 9. No na thutha wa hathara ĩno yothe gũtirĩ ũteithio monete, ũndũ ũrĩa nĩguo ũtũmĩte moe matharaita na kwambĩrĩria gwethana na hiti ici. Ona rũcinĩ tũgĩũkĩra nja wa nyũmba citũ tũkoraga makinya ma hiti icio, kũmaanisha hiti icio ciumaga
na guku ithaka-ini cigoka kinya na kuu. Filia moja ni ya county government. So we urge county government watoke pale wakuje waongee na watu ambao wanachimba kwa hapa. Hii shimo ni ya more than 80 feet ama 100 feet. Na ikikaa maji mtu akianguka pale vinye tumeingia hapa tumekuta manguo na kuta nguo ziko mahali ni kama zimeraruliwa. So unapata pia watu wengi wenye wanapotea wanza kuwa maybe wanakuja kudampiwa wapi hapa. Na thutha wa thabarĩ ya mathaa matanyihĩire matano gũtirĩ hiti one mwe mahotete kunyita, no makahinyĩrĩria nĩ mĩhang'o ĩgũthiĩ na mbere kuona rĩu ona ciana itiraumĩra barabara nĩ guoya. Na gũtirĩ mwe tũgũtiga irima rĩrĩa komaga nĩ tuona ngurunga ciacio kĩndũ ngurunga ta 5 no nĩ ta ici kwĩrĩtwo nĩ mũnene wao ũmũthĩ itire kuo. Gwĩkinya mũthenya wa rũciũ no tukwo ũmũthĩ tukumũborecia citũ yothe tũhĩtane nacio nginya onakone mathaa ma thaa thita. Na ĩrĩa tũkũnyita kana twanyita 2 kana 3 tuĩka ciana citũ cigũgĩthira nĩ ũndũ wa kũrĩa ũhitire no tũigue ruo mũno tondũ rĩu kana kau karaumĩte kanitha-inĩ gagĩcoka mũciĩ na gũtarĩ gũtuku kũrarĩ mathaa ma thaa 1 koguo kũmaanisha gwĩkinya thaa 1 rĩ gũtirĩ mwana ũrĩkoragwo barabara kana hihi rĩ nĩ gũkinya tũrĩgĩkinyaga mĩciĩ thinacara nĩguo tũtigakĩrĩo nĩ hiti icio kana tũrĩgĩkaga atĩa. Sasa imezidi ni sisi kipiga saa 12 inaonekana sasa tukiendelea kuzunguka tutamaliza watoto wetu. Nona magĩthiaga na mbere na mĩhang'o ĩno no marahoya rũhonge rwa KWS rũmateithĩrĩrie gũtigĩrĩra hiti ici nĩ ciacoka gĩthaka na nĩguo itige kũmanyamaria. Makoretwo makĩ ciana na andũ agima na kahinda nĩ gakinyu gakuga ciigana nĩ ciigana na nĩkĩo ndĩmanyitĩrĩire goka kũmahe solidarity kuga no nginya tutigirire kihoto kia muikari wa Juja nikiarũmĩrĩrwo ehererio nyamu cia gĩthaka nigetha itura rĩrĩ rĩikarĩke. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na